Speaker wa Florida Dagitari William Ruto ni ekirite kirole medekithia budget ya thaidira ya muigana wa shilingi bilioni 145.45 gatumo mwaja na kinagiki kihetukitio kihetukirio ni bunge ya Florida tariki 31 mweri ni mwetuku wa mwaja na gitanyito kunyihia mahuthiro ma thirikari na muno muno makiria sekta ine ta cia urimi ugima wa mwiri githomo hamwe na mage na maya mokite oriria watho wa kigina wa mwaka wa 2024 wiriga guteanirio ni mutongoria wa Florida dagitari William Ruto thutha wa kuhitukio ni bunge ya Florida toiria ya shugiririe mirurungano kunyita thinga guku Florida-ini Mutongoria wa Florida dagitari William Ruto ni ekirite kirore watho wa ugai makiria na kutua watho uria uri na itanya ria guikurukia mahuthiro ma thirikari na muigana wa shilingi bilioni 145.47 watho uyu na uria watho uremirio na ukihitukio ni bunge tariki 31 mweri wa mugwanja mwaka uyu uri na itanya ria kurehe wiguithanio na kunyihia mahuthiro ma waida na kugitira mahuthiro makinyi makiria rohongeini rwa urimi ugimo wa mwiri githomo gatagatika mangi maya maroka ari ni kurumirira guteyanirio kwa watho wa kigina wa mwaka uyu wa 2024 uria wacungiriirie kunyihio kwa mahuthiro na muigana wa shilingi bilioni 344 na gucungiriria bata wa gwikwo mogaruruku hari mahuthiro bururi-ini watho uyu de kithiria kunyihio kwa mahuthiro ma kawaida onginyagia mauthi wa na mbere kuri honge ciothe cia gibururi gatagatika ige muigana wa gicunji kiria kiharurukitio kia mahuthiro ni thirikari ya gibururi ni muigana wa shilingi bilioni 145 igikuruhania bilioni 40 cia mahuthiro ma kawaida nayo bilioni 145 hari mahuthiro ma uthi wa na mbere watho uyu no urendekithia kunyihia kwa bilioni 3.7 kuri bunge na bilioni 2.1 kuri honge cia magoti thingira wa iregi hamwe na wabici ya munini wa president ikiharurukirio mahuthiro na shilingi bilioni 6 guku nacio shilingi bilioni 7 ikinyihio kuma thaboini ya gibururi na cia bilioni 6.9 ikiharurukio kuma kuri honge itiganite cia uthii wa na mbere guku nacio bilioni 17.3 ikiharurukio kuma kuri ruhonge rwa ukui aria matanyitwo kugunika ni aria maramukira pensheni ya muigana wa shilingi bilioni 23.8 guku nayo thefu ya ukuria wa matura ikiamukira shilingi bilioni 13.5 guku naruo ruhonge rwa urimi rukiamukira shilingi bilioni 20 guteithiriria kuhura njeki urimi bururi-ini ugai makiria wa shilingi bilioni 18.7 ikiigwo keheri kurugamirira wambatiria ngathi wa arimu aria mari mathomo-ini a JSS na kumandikithia mawira ma gutura guku nacio shilingi bilioni 30.7 ikiigwo keheri kurugamirira mathomo ma JSS na shilingi bilioni 23 ikiigwo keheri hari kurugamirira mathomo ma ngathi cia iguru makiria ma oguo bilioni 31.3 ikiigwo keheri kuri ministry ya kurugamirira ngombo cia mathomo ma ngathi ya iguru niyo HELB na shilingi bilioni 17 ikirugamirira mathomo kuri arutwo a ngathi ya iguru oho niguo guteithiriria hari gwika mogaruruku honge-ini ya ugima wa mwiri na ukinyaniria wa utungata wa ugima wa mwiri kuri andu othe watho uyu ugitikiria bilioni 3.7 kurugamirira kuri mathomo maya bilioni 4 ikiigwo hari utungata wa ugima wa mwiri kuri andu othe nacio bilioni 4 ingi ikiigwo keheri kurugamirira aruti a wira a UHC aria mari na kandarathi guku nacio bilioni 4.5 ikiigwo keheri kurugamirira indo iria irahuthika ni atungata a ugima wa mwiri matura-ini na
Nao maafitha aria mararuta wira ruguru wa honge cia ũgitĩri nimekugunikana watho uyu makigirwo ciringi bilioni ithatu turuma ithano iria cigitwo guteithiriria nginyagia ari kuongererwo mishara. Hadi ni Hajitin TV, ritwa riakwa ni Snyder Shege.